ũyũ ahana ta ndĩmũĩ. Ndamuonete kũ? Nĩkĩ ũreka rumu yakwa? Gakenia, nĩkĩ ũreka rumu yakwa? Nĩkĩ ũrongũcaragia ndahĩngĩcĩka nĩ marumu maya? No ũrĩa makoragwo me maingĩ ndahĩngĩcĩka. Kuma rĩrĩa wokire gũkũ ndũrĩ wamenya nyũmba ĩno nĩ yaũ. Ndũrĩ wamenya. Ningĩ ĩno nĩ mĩromo kwĩhakaga kĩrĩa maguta makwa. Na moko ma watanya moko maya. Nĩkĩ igwa na maraci makwa nĩ ũrana. Ĩno mbica nĩ yake. Ebungoria mathĩ. Nĩkĩ ũroria? Ũyũ nĩ tiga kũria kana nĩ ũroria kana nĩ wĩke atĩa? Wĩke atĩa tondũ ndũnjũĩ. Ũmenyaga wanyona mbica-inĩ. Asa mũtumia ũyũ no mũhũre. Mũtumia ũramũria kĩ ũyũ? Nĩkĩ ũroria mũtumia? Asa no kuona ndona ta ndĩmũĩ. Ũmũĩ atĩa? Niĩ nĩ wanjũĩ nĩguo uge nĩ ũmũĩ. Ũmũĩ atĩa? Asa ndiũ no kũria na ndiuma na ũru. Ũmũĩ toima gũkũ ti kĩoro. Kĩoro thi ũkarore na haha mbere. Korido ĩno nĩ nene ũkarora kĩoro. Washroom nĩ goire. Tia kũrora mbica ũrarora mbica kĩ? Na nĩ ndakũhe warning. Rĩrĩa ngakuona rumu ĩno rĩngĩ no ngamũingata. No igua. Thiĩ ũrera sorry. Thiĩ ũke kĩate. Thiĩ ũcarie kĩoro. Mbica ĩno mwana ũyũ ona rĩ. Boyfriend ũyũ waku rĩ, ndeciragia ndarĩ mũtwe mwega. No nĩ ndona nĩ mũndũ wa bata mũno. Nĩ wa bata. Nĩ njũĩ. Nĩ wa bata mũno. Ũngĩkora piũ nĩ gũkũ tũrĩ rĩ, nĩ ti wa bata. Nĩ wa bata. Nĩkĩ nawe? Ona mũndũ ndakĩgũthagũthaga mũrango. Kĩgũtha ngũthĩ. Abethe hena kĩũndũ ndĩrenda kũmwĩra. Kĩũndũ gĩtũki. Acamba imũkeci. Kĩnene. Kĩũndũ kĩnene. No mnyawe maũndũ maku mothe makoragwo matahana. Nĩkĩ? Kĩũndũ kĩnene. Kũhũta. Kwenda. Ngai. Gĩkĩ nĩ gĩkĩru. Maũndũ maku mothe akĩrĩ ma gĩkombe na gĩciko wahũta onari. Na ngũcirĩtie nĩ ũndũ wa bata. Ngai kũhũta nĩ ũru. Uma ũtũhere ũndũ wa bata tũkwaragia. Rĩu kamũgate kau ndĩire rũcinĩ nĩko gekũhũnia mũndũ. Kamũgate kamwe mũndũ wĩika. Kamũgate. Ciraici cigana? Mũgima. Ciraici cigana? Rĩu mũgima nĩguo ũrandarĩra nĩ Tauma. Botire tũtigane na ũhoro ũcio. Nyuma rumu ya madamu ũyũ wa gũkũ. Kwĩka atĩa? Nĩ ndirakwĩrire. Unakĩrete kũhũthũkĩra mũndũ. Thiĩ na kũu. Acama. Nekĩambo tige. Ndaingĩra kũu rĩ, nyonire mbica ya mathĩ wa gũkũ mena tata witũ. No ikara tata ũrĩa wokĩte twĩ ciana. Tata ũrĩa wakũreheire kĩrĩa kagumu. Tene. Atĩrĩrĩ ithe wa Keni. Tũtũrĩte nawe. Na ũrĩa nyonete niĩ ndiĩ ndona ũguo. Ũroria atĩa na ngiuma kwa nyina yake mũtũ inegene rĩa njĩta kũndũ kũnene mũno. Ndoka ũguo ndonyete ũndakora no inegene maranegene na gũkũ. Icia nĩ ciarogotire na gũkũ. Ũkĩrehe gũkũ. No kũnegena mekũnegena gũkũ. Makikagia mĩbira ta rwa mũciĩ ũrĩa wahanire gĩko. Igũrũ rĩao kuma wa marehe. Tabotie nyina yake. Reke twarie kahora. Taria kahora karateithia. Aria kahora twarie tũigũre ta andũ me nyũmba ĩmwe ta mũthuri na mũtumia. Andũ me nyũmba ĩmwe nĩ ũrĩkũ? Ciana ũkĩrehe no anga wanjĩrĩte. No wanjĩrĩte andũ me nyũmba ĩmwe. No mbĩte kũmenyithia. Wa mbere niĩ nĩhete Ken wakwa gĩtĩo mũno. Na itua rĩake nĩ ndĩrehete gĩtĩo. Ndũkariganĩrwo atĩ nĩwe watũrire atĩrĩrĩ. Atĩ ciana icio nĩ cingatĩtwo kwao. Na ithuĩ ndakwĩrire no ririkane wega atĩ niĩ ndĩ mũthuri wa kanitha. No nginya ciana icio ingĩciguĩrie Tathikĩrĩria wa Keni. Tathikĩrĩria ũthuri wa kanitha na mũciĩ na nĩ ndakwĩrire iraihanie ta thĩ na igũrũ. Tarĩ mwana ũcio ngorire Gakeni akĩnjia na haha. Akĩnjia bagi-inĩ yakwa. Akaingĩra bedroom yakwa. You are serious? I'm serious. I'm telling you the truth. Ndakora akĩnjia. Niĩ rĩu rĩ ndatua itua rĩega. Handũ wa kũiguĩkaga itũra ngĩgamba hũ na tũtũrĩte wega. Ndatua itua niĩ rĩa kuma gũkũ. Thiĩ biũ ndĩmũtige gũkũ na mana maya. Na atĩrĩ ndĩmũrie. Nĩ niĩ madamu wa gũkũ ndirĩ ndamuona. Ndũrĩ wamuona. Ĩni. Ona no nyende rĩrĩ. Baithe niĩ kuma rĩrĩa ndokire gũkũ ndirĩ ndamuona. No nyende kũmuona. Wamuona wĩke atĩa? Tambai mũtige. Rĩrĩa ndokire gũkũ rĩa mbere na Keni. Ndona mũtumia ũcio rĩ.
ngiona ni familia he handu ndamuonete no ndiaririkana ni ha Na riu ri Eni todo mahoritwo bice na madam ucio niki atiriri ikoguo to ni ndiri ndamuona uingire kuo niki kiria karatigie kiria kana na niki no kameretie kaufa kwanja ore taine tuithu ni takangarunga ni mwaheirwo mihaka kumutiagirwo gukorwo mukiingira no ore ragio ni kiwendo nikiararwira nikia kiwendo kiake ni ararwira atiriri nikuingira bice yo ri ni ndimione urenda kuona mukuru kana ndenda nyone nginya bice uyo raiga mena tata ri nyambe kwanja menye madamu wa guku wamenya wiki ati ku ndekuingira nekuingira urenda kunjira ukorie Gakenia agikuya we yeni bagi ni yakwa ekururitie no eno akayuria agacokere wengine ndiragwitikia Gakenia oguo hete ciana mana maugite yo kungira ni ngwire ni ekunjiaga ukangararia tutigo kenina muciaro oguo reke horo ne ngwiciria ona ndikihurukitwo na kuma ria ndigi ona hario nawe ri ona gacaini ukihire kuma ndoka reke ne ngwiciria horo ucio horera ne ngwiciria horo ucio na itwara kwa ne gukwira na ndukarakare ringi ni ona utana twitua ni guthie tondu ndingeikara na mana maguku nguria kiuria ni guthie urenda guthie kana urenda ciana ithie ciana ni igithi guthi oko ni guthi kihore ndakwira atiriri ni gutuiria na ndona uguo niguo ri ni meguthi no ndona tiguo ri matiguthi nitwaigua ndira uguo Kenya niki ni jure karumu yakwa madeto ndirakwira torora njira bakora njira gatia rumu ici ni ciradukania muno nginya kuma ria wokire nawe mwana munini rumu ira gutukania naki ni bafu ngucaragia nda te bafu muthenya ungi ni kioro riu ningi ni bafu ni bafu Gakeni urenda atia we urenda atia toya kibeti kiu ondutire tisho narua yu mwana ari yani urikaga maundu uri ogwiciria uria gwe haiya Gakenia ni mbeca cia kuraia maetia wiko maetia wiko rora tarora thina uria ndinaguo mbeca ta ici akioya ciothe itiwe wajira nduti nie ngwira uingira kibeti giakwa gika atia itiwe wajira nduti shame on you andu tawe ni wakwira maingira kibeti kia mundu ni rona ici ni mbeca cia kanitha no gacoka gika uguo what is happening here ithi dia kora mwana uguo kibeti-ini giakwa kiruta mbeca ndamwona na mbeca ici no Gakenia inyu ngamuhe nyumba ngamwitikiria bia ngamuhe iro ndimuheaga na ngamwira wega my bedroom is out of bounds ndimuhete o mundu bedroom yake ici nicio ngatho ici asante apunda these people are beyond salvage mwicoke hawo ihe hawo no thi I'll have to talk to Ken about this. Uraria na Ken twa oyo murute nja. Ken ndo ngino ambale hire. Rekajerie nake. Igage kete. Uma mwaragie na Ken nako. Mitomi uyu. Kio ndio guo Ngai ani mego. Nekewe. Uroko guingirite atia rumu yene nginya ona ndungiamba kugutha goko nekio hii ni cho
Atiriri no ina no ngutigire kirumi gia kuona brother yaku enjaga. Ona jaha yaku ndikĩmaketa kĩũru kĩa kĩmakĩti. Gikiriku. Tanja mũtumia wa gũkũ nĩ mũrogi ta maka. Ati mũrogi. Nĩ marumu yake. Kũingĩra rĩ agora kuo. Tamaka akĩnjĩra ndute tissue kabeti-inĩ gake. Kũingĩra ho mabaki tu. Acoke akauga mbuta ta mũndũ nyuĩte kĩndũ. Kinya mũthee ũcio ingĩra akora anyitĩte mbia icio. Atumia kauga atĩ nĩ kũiya ngũiyaga. We nawe no nĩ togucagia kĩbore tondũ rĩrĩ. Ũkũingagĩra kũu kũgĩra kĩ? Igue no ti ũranjĩrire nyingĩre. Ĩni tarĩ bidi ndwanjĩrire ngũire mbica ĩno. Ĩno. Atĩrĩ nĩyo ĩno. Ĩni. Atĩrĩrĩ. Atumia aya erĩ. No nyina wake ni haha. Nyina wake ni uyu mweru. Uyu? Eni. Naki uyu ti tata. Raika tata. Kai. Niki. Gukone gugu kuri. Atia. Ugu kai. Kena hia. Ugu ndresi. Ai. Niki. Niki mundu uyu. Ugu mane guo kuri. Ugaikara atia niki besa. Niki. Kamu. Waigo uyu. Ini uyu niye madamu wa guku. Nake ndiki tata na tata atuirio ugu hana niki kauta mumene. Mamu wake ni. Niki mundu urenda kwanjia kundia mutwe. Hi baby. Karathi. Mũguaga atĩa gũkũ? Ndĩruta wĩra gũkũ na thayũ. Tondu niki? Mara baba ukira kiurira mathimu kaka. Thimũ citarathira. Hakuhĩ athũkie thimũ yakwa na calls icio ciake. Ati ndakĩnjĩra gũkũ mwaganire ndiwĩ kĩ. Tabotige. Twagana twĩ nao. Gakenia akorirwo erumi ya mam akĩiya mbia. Ũguo nĩ atĩa? Gakenia witu. Gakenia. Akĩiya. Rũmani no wĩra-inĩ nyuma na deal njega ĩkũingĩragia mbia njega. Rĩu mwaruta wĩra-inĩ o wana wanyu. Asama. Rĩu wauga wana witũ rĩ. Urauga uramaanisha atĩa shwari? Gakenia. Nĩguo ũtaraigua. Akorirwo erumi ya mam akĩiya mbia. Nĩguo ũhoro ũcio. Na kuma mũke gũkũ nĩ mwahirwo mĩhaka. Atĩ gũtangara rumu kinyanga rumu ciene kĩ. Nona ngĩingĩra rumu ya Gakenia. Nona ngĩingĩra rumu ya Mwangi. Njĩkĩra gũkũ. O gũkũ. Nĩkĩ? Tondũ wĩna access. Ndĩna access na nĩ ndĩ mĩhaka nona. Na nĩ respect ya privacy ya mũndũ. Koguo wĩra ũcio Gakenia. Ũthiĩ ũmwarĩrie. Umwe ndanigua rĩngĩ erumu ya mathĩ gũkũ nĩ mũrauma. Yene tiri kindu guko ndimuhete ndiagite kumuhe ngamuhe mbia ya kuria ngamuhe nyumba thaka teno macoka mukanjikani uguo. Babe, calm down. Calm down what? I've not even calmed up. Gakeni ucio ndiramuturia thukuru njega ya boarding. Ona ni mwenyewe ndi ndathi thukuru njega teo. Kana thomiro haha uguo day school. Ndi ndathi thukuru njega teo ya boarding. Ma babe ni ngwaria nake. Andu ani mugua hawa ona na inyuĩ rimwe. Ni ngwaria nake ma. Ndenda kumuria yatiriri andu aya. Atia. Niki kiuru na inyuĩ. Mitwe yanyu ni rathie wega. Igueno. Ni muraigua wega. Orona tatu raigua atia. Ndutia ko njuri uguo. Ta njira atiriri niki gitumi gigutuma wingire rumu ya madam. Atari ino erandumire. Ino ni erandumire ndimigire mbica. No yo rakuheire rutha rwa kuiya mbia cia madamu. Tikuiya mbia. Kaka madamu ko gagurukaga. Kugu karenda guthukiria ritwa gĩ siasa. Niguo yakarathira kĩhithuka kakihakagira ritwa ndaka. Kakagurukaga. Gukuhakira ritwa ndaka atia? Muramuranga niki? Titukamuranga. Murahituka boundaries yake niki? Katwikite bara niguo tumurange. Andu amatuhete gitio muno. Magituwe tuikare guku. Na ithu twagirwo guko tukikira mihaka yao. Ta wirore tawe.
Utigetie wiki imwe uthie cukuru urareheirwo ni Keni. Niguo kana tiguo? Thina wiha. Thina waku ni ati ni uraingira kuria wiritwo ndukaingire. Na wewe wadete kukayuruka guku guothe. Tigo kayoroka. Mwangi. We niwe ndirariria. Niki gitumi? Niguo ndiraiga atiriri. Mutumia uyu uri. Eko. Wo nyina wa Keri. Ndiye kuria gathire. Ngukimenya ati ndiyo ikuria ri. Eko. Ndiyo ikuria ri. Reke ndimwaririe. Nduguthie. Urathi gwika atia kurie? Reke ngamwe. Uramwetha niki? Gutiri kundu urathie. Reke ngamwe. Gutiri kundu urathie. Soka haha. Soka haha Mwangi. Mwangi. Rogama hati ndugathi kundu. Wewe mami we. Oh, Wewe mami. ni ndie mamu wanyu. Ta ndora wega. Niwe uri uroka kwa ndie mamu wanyu. Ndakorora wega ndrona wewe ni mami we. Ni. Wewe mami we. Ni ndie mamu wanyu ni. Keni tarehe mai mau. Niki kurathi na mbere. Ni wadeheire. Niki kurathi na mbere. Ni ndi nyina uriku. Ithe ndironire Gakenia akiya mbeca haitira igwo gite ukimwita Gakenia. Na niwe wamurehirie guku. Uyu nake arauga ndi nyina uriku nie. Mwangi. Ni mutheneti mai mam kwa kuigana. Tabothie. Ndauga wewe mami. Ni ndie mami wanyu. Na nie ndikoi na nie ndie ndakuona ku kanako. Nie na ndigatiga kuga na no ndiraiga nginya tha ici ngurorete. Ingiciara mwana te njoke ndiganirwo. Kura. Ingiciara mwana te njoke ndiganirwo nie. We mami we. Nie ndie mamu wanyu. Athi niki kurathi na mbere. Andu awandeheire ni mathenetie muno. Arauga ati nie ndi nyina ku. Nie ndi nyina nie. Sa ndukamake nigumenya ni atia gwika. Tamenya narua muno andu anoime guku. Ndenda kuga atiriri. Ungikorwo andu amatikuma guku. Nie ni guthie nguthie. Asa ndungithi. Nigo ndakura. Thogu akore itari guku. Ndakwira ni ngumenya ni atia gwika. Nie ndigũikara guku. Andu moigage ni akwa. Na ni uronire nginya ucio ngeraia mbeca ciakwa. Bedroom agatonya yakwa nie ikahingite. Ndi bafu ngithamba agatonya bedroom yakwa. Agoka kuiya mbeca. Na thina wothe niwe undeheire. Asa tie kuga uguo mama. Thoguo ni akumenya ndeto icio nake. Na ni guthie nie. Ngumuthie ndimutige guku. Asa nduguthie. Ni guku ndingeikara kundu ta guku nie. Ndio mundu ta kiu kitungu kiiru kiukiwa ati nie ndi nyina. Nie ndi nyina turutanite na kioko. Mam ndakwashua ni ati ningumenya ni atia gwika ni undu uhoro. Takimenye narua oro riu. Ndakwe 10 minutes only. Umenye roreka. Sawa. Ni ndigũikara guku. Ndingeikara. Kabathie. Babe. Tariki ndirakuhurira thimu na nduroya. Ukuhuragira thimu nyuma ruraya. Ndungihota kuma njau njethe. Kana oka ni credit winayo nyingi muno ya kwananga ni mbeca iria nguheaga guku. Ndungihota kuma njau njethe. No hurire thimu guku. Kai babe. Mani ndiramenya wi murakaru. Riu. No riu ri ndirikana uria twaugire. Atia. Maundu maitu tugasettle ta andu agima tugaikara thi tukaria tukamenya thina wiha niguo tukamenya uria tuguthie hau hangi hatari mahitia gucokera. Ni njaririe na Gakenia na ndamwira ndagacoke kuingira rumu ya mamu wanyu kana niki ndakanaingire na ni njui ndakaingira to ni njui ni igwire. Ni njui ndekuingira tuku ni murauma tondu ucio ni Gakenia ni muici. Akaingira rumu ya mama kayambia. Ucio nake ni Mwangi ni muguruki. Haha nja tumu haha nja egwita mamuitu mathi. Uguo na ka insist ni mathi. Uguo ni atia? Tabotige. Mwangi witu. Mwangi ndirame ore ndirauga. Kuguruka. Ni nyua bangi ucio. Ai asa. Ehe. Mani ndarega Mwangi witu ndagucagia bangi. Riu urenda kumanisha ni ndiraguruka. Asa. Ndirame ore ndirauga. Ndiraguruka. Yani nginya mutikona ngatho mbeca iria ndimuheaga ngamuhe nyumba thaka teno mutikona ngatho kengwire undu weri do understand family ino yanyu tumenyanagia ni naku and I'm fed up with you ndirenda gukuona hakuhi nani ringi naku Ken Sweetheart
mwanake o wi guku mana mamwarehire guku na Keni Ndabiri horo wa ciana. tareke ngwire ngurugamite haha nja nguroraga ũguo kũrora ũguo kana hihi nĩ kũrathuthua tondũ nĩ ngwendaga gũthiĩ kwa nyina akĩmutwo o ũguo ũguo njikarĩte ũguo mwanake ũcio oimana na gũkũ thutha oka ndatua gũthiĩ ũguo anjĩra we tiga kũra mami ndamũria mami wewe mami ndamũria Wena mau oroja niguo. Ũguo nĩguo igire ona ũngĩta Keni ũmũrie ũguo nĩguo igire to ngũkoretwo ndatũma Keni tũmaĩ gũkũ nyue Keni nĩwe ũhorahoririe ũhoro ũcio ndĩreciria atĩrĩrĩ mwanake ũyũ rĩ tarĩ depression nayo ona andũ othe akameta mami Yore yote depression de tuma mundu eke ugu gucire kire na kiori ni dawa rahuthira either korwo ni rahuthira bangi cocaine heroin nyamu cio ritu nicio cituma mundu akorwo akiona mabico ugu akona ringi mutengeria ni araika akona ringi tari macaitani maumite thutha nikio areka uguo nie kunjita nyina toe korwo ni ngoma cia nyina arona cikimutengeria te ngoma cia nyina kai ngoma cia nyina ciahanaga tani niwe ni unyararite muno niwe ni ku ni kunyarara ti uguo ngugaga ona ngoma cia mutumia ri akona mutumia wothe tari onyi nyina uguo niguo ngugaga mwanake uyu ri rire ikaraga na guku ri nikiekaga riu kiuria ta kiu ndingihota gucokia no tumwitire tago mwitage oke hatwire Mwangi niona ona kungathia oka niwe uretana tondu kuiguite tari uretana mundu ungiwinja ni kindu akenegenere kioki mundu wija agwete etheinie niwe wanjita Mwangi taboti gani ni ndoiga wetu rera kuria atiriri ni ndeto iriku ici ndirayo ni nyina wa Keni ati ukumwetaga mami niguo akwira na nowe ndihititie uyu ni mami ni gucokera ningi kuga uria ugire wewe mami na ndingetiga kuga nduri mami we ni ndire mamu wanyu okorwo rari mathare uraheo dawa ira kuhugitio guhitite ri niguo ni uguruke nani ri ni ndire mami guo norore una ndore wega ona ingiheo dawa tha ici cia mathare ona thie mathare na njoke kuona nginya ona njikare miaka 10 ngucoka ho njuge we niwe mami we gwetamo ngimuka munegana ni haha ni ndire mamu wanyu uyu ni mami na ni mami no ndorori atiriri gwetamo ngimwambiria uka kunegana ni haha urakigwo ni aracokera undu uri ongiritie nginya ndiraria kuma ruciini wewe mami na ndigatiga kuga na warega we mami ndathie kwira Ngai ati wewe mami ndathie kwira Ngai we niwe mami na ndigatiga kuga we mami Ngai guthiago ni mundu tawe thie mundu wa mathari onyite dawa kanora igende nyina nie ndi nyina nyumite ku tukionana nwanyu nie ndi na mwana nie ndagwetikia ni wetikia anga ni muguruki riu tari wiga ati athi kwira Ngai karo na cia kwa Ngai ona ria ngiothe magithia kwa Ngai ucio no athi kwa Ngai ucio reta mutumia nyina atari nyina rucio ri undu wa mbere kiroko ngamwitira munene wa thigari moke na thigari mamukuwe we ni guturagira guku niguo atoro mathare athie gathondeko We mwega Ken? Ken, we mwega? Ken niwe ndirariria kuhana atia? Ken ye.
tiga kureka maundu ma family maingire gatagati wa wendo witu. Tiganani. Niki Maken? Tiganani. Diga nawe niki ndukijira niki gitumi? Maheni na uhinga. Kiu ni gitumi kiratuma ithuothe tuhitanie. Oi Maken, maheni maraingirira ha. Kumarira twacemanire nawe ni ungienjirire that your family members mena thina agine ici agine manyua madawa cia kulevya. Tio ndurajira. Kenire kengwire. Gakenia witu ndari akorwe muici. Ndari ahutiriria kindu kia mundu. Ndahau. Ningi Mwangi atakitumagira madawa cia kulevya Ken. Surely tamakona ndi ndamona agitumira. Ndahau. Asama. Ni atuthagira ndawa cia kulevya na akini ni muici. Niĩ nĩ njikarĩte na Mwangi ihinda iraihu na ndirĩ ndona agitumira. Ningi ona Gakenia ni mwana muno akirunia iya. Ken. Urenda kuga mamu itu ni muguruki. Hii drama neti arauga. Hii? Asama Ken. Tio ndurajira we. Na kuma muthi ndenda mo park and leave. Ken turabati tuthie ku. Muthie ndenda kumona guku. Turathie ku Ken. Ndio riu. Asama Ken tutingithie. Murathie. Turathie ku Ken. I don't want IDPs here. No, tutire IDP Ken. Ken. Tiganani. Asama turathie ku. Ken. Ndio kuria muguthie. Oye Ken, turathie ku ma. Ken, turathie ku. Asama tutirathie. Ken tutirathie tuguikara guku. Ken matuguthie gucuari na niwamenya ni twigatirwo kuria twikaraga. Asama Ken, asama. Tiganani. Asama Ken. Tiganani. Ken. Tiganani. Tehera. Ken. Ken. Hello. Bwana sa. Uti nauru. Tulukoro wega. Eno kana kogi. Uti na thena i. But no gathina kanini tu tigathina kanenda. Ni riri. Niki mwana kihaha na titakire na mutwe mwega ndio kande bagi kiranyo kana we katiriri tondu riu na ndiragitigirwa ona nginya mucindiro ima tondu ndora tangi kinjuragira andu aya kwari riu ndirenda uke na muke na borithi cigana ona ate na nigetha wakeni ate ndoria kana ukugorera botige ate uroga ate ni cia kithigarĩretia ithe tutiraririe nawe na turaiguanira ati tutware Mwangi Mathare ndirakwirire ni ngudiri na Mwangi ndu gwita borithi ri ureta borithi niki ukwenda kunjira ru Mwangi angigurukira ha ndaika teno we no uta kumunyita afana ni ngudiri nake tia gwita borithi nitukumenyera tugwika borithi ni uramenya maundu ma gwikana iyo ni ngari makuo ni kwenda maguta andu acio no mekwenda kuria tugucoka ni ndawa tungigurira Mwangi ahone kana ni borithi tuguteithia na ngari ciene ndikiriria ina Keni ukwendaga atia ndawa ngithie kugura thibitari na nduramenya ni cia murimu uriku ndungiteithika reka tuteithie Mwangi tondu ni kuona ni oreraga twana tutwao twana go turiku Gakenia na atiri na eke maiga igata andu aya we igata andu ithe wa Keni te gutuma ngoro yaku ithuka kada cia muceri ciathire ku igata andu aya gutire mundu wethana mwana ateciarire igata cia nisi ora ukiuga maigate Ndenda ukuria atiriri Mwangi. Niki gitumi gigutuma wingire gatagate witu na Keni? Niki gigutuma urakarie mamu wa Keni? Andu a mutire ngatho na hanini. Ore ni muturire witu renda gucenjia. Ni urambirie. Ucio ni mamu wa Keni. Uramwita mami. Tari ringi. Ni ti uthondeke gaku kandorogete mami. Icio nacio ni ndawa cia kulevya na vangi mani uratumira. Ni uracitumira. Vio.
My sister. Sisterhood. Pole sana. Ni ndirahuthira ndawa cia kurebia. Ana bangi. Ndirahuthira icio wagweta. No ndirenda gukwira atiriri. Uyu ureta nyina wa Keni uyu mutumia urona ri. Uyu ni mami. Mami witũ tũrĩ ithuĩ acio atatũ. Niĩ, nawe, na Gakenia. Uyu niwe our biological mother. Mwangi, ona haria mangũgũteteire biũ. Nĩ ndĩrona ndawa nĩ ũratũmĩra na vangi. Ngũgũteteire biũ. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ. We watwĩrire atĩa? Mami witũ nĩ akuire. Tene! Arabu thaa ici. Kai. Ũkauga atĩa? Tarĩ rĩngĩ wanona mũndũ wakuire tene akariũka akanjia gũthiĩ. Njĩra wega. Kai, nĩguo ndaugire? Undanganyifu. Nĩndamũhenirie. Nĩndamũhenirie kaba kwaria ma. Ũyũ nĩ mami witũ. Na ndirakũhenia ngiuga ũguo. Gakenia. Ino nĩ kanitha. Itikuoya kuoya. Ũkũhaya tondũ nĩ twĩkire kanitha. Ũtinde ũgĩtũnegenera haha rũcinĩ. Nginya andũ matingĩgĩa na thayũ. Hatirĩ mũthenya ũngĩ ndagũkorire harĩa kĩna andũ mbũrũ. Rĩu thaa ici nĩ kanitha waina. Itikuhonoka. Nĩkũhonoka. Tũkĩria wana haha ũthiĩ ũkainĩre nyĩmbo icio ũrainĩra na kũu rumu yaku. No ya pesh. Arĩa angĩ magĩcinwo na ngathĩti we ũgacinwo na taĩri. Tondũ we nĩ wocina na akwa ngoma. We nĩ wokambĩrĩra gũcinwo. Nĩ kũina ndũmbũrũ ũmũthĩ ũkaina worship ona ndũremenya. Ndirenda wana waku. Thiĩ na kũu. We kwacha nguona nginya ngaruza appetite ya maũndũ mothe. Tehera haha. Watinda wĩho ithĩti. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ Mwangi. Kuguo mĩaka ĩno yothe nĩ ũkoretwo ũkĩmenya mami ndakuire nĩ ithuĩ ũkoretwo ũkĩhitha. Ningĩ okorwo nĩwe rĩ atũtigire nĩkĩ na agĩtũtiga nginya na ndaje. Okire gũkũ nĩkĩ? Reke ngũtarĩrie. Gakenia. Tareke ngũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wona Mwangi agĩtũmĩra vangi na ndawa? Nĩ hana kũhũthĩra. Agiasa we, arutĩte kũmbia. We nĩwe mũtindaga nake gũkũ, njĩra ma wega na ũnjĩre ma. Ai bado, nĩ ndi ndamuona akĩũthĩa. Tamaka ũyũ agĩta mamu wa Keni, mamu. Atabotina na story kau. Ndigane na icio nĩkĩ? Ĩndĩ andũ aya matitinda makĩnjĩta mũici. Nĩndakĩia thimũ. Ngai woi! Nĩ hakũgia ĩno. Ndakĩia mũkũrũ ũcio. Ũkĩra mĩcokie thaa ici. Mbotige. Angĩkorwo mũkũrũ ũcio ena mbica ya tata witũ rĩ, ti ũkuonanio na namba enayo. Acokĩra ũcokie thimũ. Aca, tũgwĩka atĩrĩrĩ, tũcarie namba yake, tũmũhũrĩre. Rĩu nangĩ. Reke ngũrie, reke ndĩmũrie. Tũcarie namba yake. Ĩni. Nĩgetha wĩtĩkire mũndũ hũthagĩra kongoceti rĩ. Thimũ ĩno rĩ, contact iria ci haha nĩ cigana. Nĩ nyingĩ. Nĩ magana ta mana. Ũkũmenya namba yake atĩa? Ona etiga wana ona ndũrahũthĩra. We nĩ ona wĩna wana. Tũgũthiĩ tũingire WhatsApp, tuwe profile photo yake. Tuone hatikumira namba. Tumuhũrire nĩkĩ mũtaeka atĩ? WhatsApp tũrore profile photo. Thĩtiguo. Yangĩkorwo ndekĩrĩte yake, yekĩrĩte ya mũndũ ũngĩ. Tigai wana twambe tũgerie bahati. Tokorwo nĩguo. Ũyũ nĩ eciragia rĩmwe. Ũyũ rĩmwe kĩenda gwĩcia nĩ eciragia, nĩ weciria wega. Takake inarua nĩguo tũtigagĩkorwo. Ona wiki ĩno ndũngĩciria ũrĩa weciria ũmũthĩ. Peshwa. Uri haha.
ũhurũkĩte ũguo ndĩna ihenya no nyamũ ici cia mũthũkiria WhatsApp internet no cio mami ici nicio cigĩtũkipaga busy. Okay. Nĩ wega bata nĩ ikipe mũndũ busy na ikorwo itirĩ na ũndũ ũngĩ mũru. Yatĩrĩrĩ thimũ yakwa ĩrĩa ĩgũcanjaga harĩa kaĩha. Thimũ ĩrĩkũ? Thimũ yakwa ngũkĩigĩte harĩa na ndiramĩona. Niĩ haha ona ngĩũka hatakĩrĩ thimũ ngorire. Haha nĩ atĩ ndoiga ĩtakĩrĩ ho kana thimũ yoirwo nũ? Tambo ũtige mathi. Niĩ ndoka ngorire kairĩtu gaka getagwo Gakenia haha. Gacuotete hau na ndeciria nĩ kĩndũ karenda kuoya. Ndagori nĩkĩ kareka rĩ kanji kwĩyugithia atĩ nĩ kũhoya karahoya. Kanji kũina ha nyĩmbo cia kĩgoco. Atĩrĩrĩ ithe mũthenya ũngĩ ndĩrakoria gakĩina ndũmbũrũ harĩa na karagwĩta mũirĩtu wa wĩra. Ũmũthĩ nĩkĩga kũina kĩgoco. Atĩ kĩgoco gaturi. Rĩu ithe wa Keni nĩ atĩa ithe wa Keni wa nyara kũnyarara. Atĩrĩrĩ kaĩ ngũtũra gathĩna nginya rĩ ithe wa Keni. Thimũ yakwa ĩkĩhota atĩa gũthiĩ na mwana ta ũcio. Rĩu ningĩ nĩoya thimũ. Mũthenya ũngĩ aroire mbeca. Kaĩ tũgũikara atĩa mũciĩ ũma ngũtũra na thĩna nginya rĩ. Reke abana tiga kuga reke ndĩgakore niĩ ndĩkahũranie. Ndĩmũrie ndĩmũheaga discipline ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩheo mwana, right? Ta gĩthiĩ ngĩigua kĩmũhe ndĩrĩ o haha ngũthikĩrĩria biũ ndĩ haha. Niĩ ndikũnyarirwo rĩngĩ mĩaka yakwa ti ya kũnyarirwo. Pole mama. Tigana na kũra kamũndorera. Haro we mwega? Ũyũ nĩ Mwangi. Wa Njogu. Tũrĩ o kuo na tũtirĩ na ũruwe ũrĩ o kuo. Nĩ worire mũno na tũtiĩ kwĩrĩga tũkwĩrĩga tene. Rĩu rĩ tũkwendaga kũmenya atĩrĩrĩ namba rĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gakenia witũ na moni no kĩama twamĩona reke tuge. Rĩu rĩ ta twĩre atĩrĩrĩ mami witũ rĩ tondũ nĩ ũkĩũĩ wega baba witũ nĩ agĩthire na Ngai aromũhurũkia rĩ. Mami witũ kaĩ athire nakũ? Kũhika gĩtonga mũno. Taria na moni hanini. Hello. Kwega mũno. Nĩ kwega biũ. Ngwendaga kũria atĩrĩrĩ. No korwo mami witũ ndagĩkuire rĩ. Atũtigire nĩkĩ akĩhika kũndũ kũngĩ? Atĩrĩrĩ Peshua ũrenda uge baba wanyu kuma rĩrĩa athire rĩ mathaa merĩ mathaa mana ona ngari ĩkiumĩte Nairobi na gakĩrorete Meru. Ti therũ kuma rĩrĩa athire karĩ kĩareka. Athire kũmathaitha kana athire gwĩka atĩa? We
kana tumudu tu nitu amwire kumumbanira tumuhure ona tiga kumumbanira kuringana na baba nyendete andu acio omwe no atomo thimu agerere yo na yukengi atue thimu ndikoikete atia ndikoiyitwo ukimui reke njike oguo ukiroka murore reke njike oguo thinde murore tondu tutiwe thina ni uriku na matiraria makirireki wambio nuti uguo reke thinde murore Mama. My sister. Ndaigua mukiuga niki kiu kirathi kurorwo. Riu nowe wa guteithia andu nowe mwanake ati wa gutira muci uyu we nikiuria ndoria niki kirathi kurorwo. Ciana ici warehire guku mana itoi na kuri ithe ruthimu yakwa ndiora ati yora yora atia ndorie peshwa na ni wikwira atiriri nguthire ati ni rucini ndoka haha ri ngorire kairitu gaka kamoni gageta gwakenia ke hari uguo soketini ni ndarigwo niki kareka gaskutite hau mara kanjiguga ati karainanga worship anga praise anga ndo ati kigoco soketini anga kigoco riu ni ndarigwo niki kareka riu mathe nake guka haha roga ati he thimu yake yurire tabotige ikokoire soketini yo ima microphone ati kigoco soketini na huma na thimu na riu ndiriho Kai. na ngorie ri ni gakenia tondu guku kwina mbica muhuritwo na mathi uyu wa guku ri na ni ironekana ti ya tene ri mwahurirwo ri he mutumia wi guku ri na hana mamu itu niu niguo tukuragia atiriri kana no akorwo nie reke njoke oho ngũrie atiriri hindi ĩyo mwahuritwo nake kamwari ndugu kana ni atia na ndugu ĩyo ĩrĩ oho niki Gai! No, reke tutige tacoka hau ha kumuraga ati agibanga amurage ahike kuu akimuraga uguo we ni giuthi ni karata wehereire ga kuraga na nikio mutari ndugu Ngai arokurathima ni kweherera na ngorie ri niki utarire thigari kana kwira muthee wa guku nethe ndungiaribotire ona gwe thigari uguo ni muragani haya riu thina uria wiho ri ni ati muthee ri
auga ni athi kumigira na ikarite taki ena ndeka ta 10 kuma riria ndagika cia mathaa mau ngari umete Nairobi ni kinyete Meru uria tugwikari mathe na sister ni uria tugwikari ni tumuhe kaida kanini ni amete ndakwara kisho tume kaida kanini agaguka ni nie nguthie ona ni biashara yanyu riu ni ati uguo riu ni rona we ona nduri na shughuli riu taru ingihurirwo ni atumia ake amathimu ri gutumira ki tondu ni waiga we nduri na cuna wambiria gutachi WhatsApp ni waingira tu yo internet nduri na thina ni ndi na thina atumia gucoka njiki riu ni urani blame hando blame una niwe wa thimu wewe ikioyo ri uyo ima haha ona okoro niwe wa marehire we uma ha uregire gukoria niki kareka kana kahana kahuguiga ona ndungimenya drable moniki itondu we niwe wa marehire riu tondu ndamarehire riu nguri othe roka gwako no ukirehe ciana icio guku ri woigane gwaku ka woigane gwao une hare nginyete ri nginya ngerira niki ndamarehire guku augo ngugite horo cio no atomakia uguo na ithuĩ no hatũrage niguo noguo nĩ ũgũtwetha no tũikarage hihi nawe nĩ ũgũtwetha niguo nĩ thengiũ mũno na ũrathimwo nĩ wega niguo nĩ twaigua mũtumia ũyũ arotoma arokua thengiũ we nĩ ũkwenda gũkua mutumia ucio nginya no atuthinje tabotigei mutumia ahota atia gutiganiria ciana ciarĩire nigetha ikare maica marĩa endaga kai na niĩ baba rĩ baba atanakuo nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ mami muoyo no ndĩmwĩke atĩa no ndĩmwethe tamaka na niki we utatwire mamu itu muoyo ni wehirie ni kwaga gutwira njoherai hau tone ndamuhenirie no rĩu rĩ mũndũ wĩna bata na ithuĩ biũ rĩ mũndũ wĩna bata na ciana ciake rĩ nĩthĩ ona ndagĩrĩirwo nĩ gũcietha rĩu nĩ mũramenya no tũgwĩka na tondũ twaigua mũtumia ũyũ ti mwega rĩ tũkwanjia gũbanga mĩrigo itũ thaa ici tume gũkũ tumweherere tondu okorwo nĩ akĩũragire mũtumia wa nyũmba ĩyo nĩguo ikare maica marĩa endaga rĩ ithuĩ no atũgere ngero kana ĩkĩũrie gwĩka no igua nĩ anjia gwĩtaga Kenia Mũici nawe nĩ wetwo mũgũrũki njũĩ gwĩtwo kĩ we na ndiũĩ na no ũgwĩtwo mũrogi nĩ mũrakĩona we ũgwĩtwo mũrogi gũkũ nĩ tũkuma kaba we ũkuona atĩa ngai kaba kuma gũkũ tarekei njokie thimũ ĩno kamũira mathi amenyete thimũ yake ndĩrĩ ho aca ke ndĩmĩcokie nĩ ona nĩ menyeretio nĩ ngũri icio ciao matingĩmakia muthe ni sorry muno ti kuya tukuyete thimu no ni gucokia tugucokagia ti kuya tukuya shut up daddy mamu itu tokorwo ti mamu itu Ken mami wanyu oragirio nĩ mũndũ mũkoyo what
oragirio nĩ mũndũ mũkoyo. Akiura githima mami witũ. Wenda ndiũroyo na ndũratwĩraga. Hĩndĩ ĩyo ngũgĩrĩte thimũ nĩguo ndakora Gakenia na Mwangi makĩaria na mũtumia ũngĩ mũrata ũyũ. Amera wega ngĩiguaga atĩ ũyũ nĩwe woragithirie nyina wanyu. Ruo nĩ Ũrera ciana ũndũ ũtarĩ. Tumia! Kira we. O nĩ mũtumia mũthemba ũrĩkũ? Yani rĩ, atige ciana ciake. Mwangi, Moni, Gakenia. Amatige atĩ tondũ mũthuri wake ena thĩna. Acoke okere mithirĩri gũkũ. Ona hitio nĩrithia ngoro kwese ndi ndaigua hitirĩte mwana. Na wenda ndu wamũhikirie nĩkĩ angĩkorwo arĩ mũrata wa mama? Ndikĩrĩria ngwĩre haha. Mũtumia ũyũ marĩ ũrata mũno na nyina wanyu. Na rĩrĩa maitũguo akuire, rĩrĩa oragirwo rĩ, ti akuire, oragirwo. Rĩrĩa maitũguo oragirwo rĩ, ũyũ atĩ no pole akambĩrĩria kũhũrĩra nguo. No pole akambĩrĩria kũrugaruga. Special ndĩ mũndũ onani ngĩgwa magerio-inĩ. Uda nditũgwĩka atĩa nake Ũyũ arathi borithi. no nginya athi borithi. Ũrathi borithi no ũmũthĩ. nginya arĩhĩrie gĩkuũ kĩa mami witũ. Tutiramuohera. Niĩ ndiũragithĩtie mũtumia waku. Ũrathi borithi. Twana twakwa tianĩrwo nĩ mũgwaki. Ũratwĩta twana twaku tũtũ tigane ni ndamarerire nĩ ũngĩahotire kũrera ciana. Nĩ mũndũ ũmwe ũrĩkũ ũrĩ warera ciana ciake. Tiga mũhahe, tiga we nĩwe woragithirie mami witũ. Tũngĩrĩ na wendo wa mami. Tũtigithĩrie. We ona tigerenie ndĩ haha rĩ, mangĩgũtarũrĩte aya ũgetĩkia. Thikĩrĩria mbia ciakwa atũre arĩte haha. Niĩ nganyita mbia ngamũracĩria. Yona ile ndakĩracirie maitũ icio othe ciothe njoke ndĩmũrũmĩrĩrie ngĩcoka kũmũtwara igoti-inĩ gĩtakunyata gĩkĩ. Ena matorĩ kũ thĩ ĩno. Ruda ndiũra. Reke athiĩ na kuo kare makoro. Ũrenda kuga rĩu ndũkũrĩhĩria gĩkuũ kĩa mami witũ. Rĩu Ndĩte mbeca ciaku gũkũ gwaku ndokie ngĩikara. Ndakũrokire. Na ndĩ Ndakũrokire. Ũrandeka moni ũru. Iru igaruga kati. Kamwe kama dharau. Ken. Nenda. Mũriũ. Mũndũ nĩ aheraga. Na kigoco kiumĩte ngoro-inĩ rĩ, nĩ koroke na hinya mũingĩ. Ũkĩra kora Moni ũmũherere no mwĩre sorry. Na niĩ rĩ, ngoro ngĩgĩcugurĩkĩra gĩtakunyĩ gĩkĩ kĩa mũndũ mũka gĩkĩ. Ndĩtera gĩtumia gĩkĩ kĩehere ha tondũ nĩ kĩratũnungĩrĩria ũgũrũki. Na ũici. Na ũragani. We kwanja we. Kana njũru ya Kaini. Ndiroheo ndagĩka ithano tũrĩ iki nayo wanjĩtĩkia. Katarĩ thakame ya Kaini ĩno. Imagine mũndũ akĩũraga mami witũ. Babe, no. Tiga na. Asa, tiga, please. Tiga, babe. Tiga na nini ndĩrenda gũpaki indo ciakwa. Tiga gũpaka. Ũgĩtwĩire tũthiĩ na nĩguo ndĩrenda gwĩka. I'm sorry. Ũgĩtwĩire tũthiĩ. Johera. Please, I'm sorry. Johera. Ndagũthaitha. Johera. Please, babe, tiga gũtura ũguo rĩngĩ. Johera. Ndagũthaitha. Johera. Please, no tiga kũrĩra. Please. Johera tu. Ndagũthaitha. Ndirafikĩtwo na maheni nĩ my fake mom. Please, Johera. Ndagũthaitha. Ndĩrenda ngũhikie tũgĩe ciana njega. Na ndigagũturithia rĩngĩ. Please, my dear, Johera. Please. Ma Johera. Ni sawa. I'll give you some time. No, please, ndagũthaitha ũnjohere. It's okay. Ma Johera, my dear.
Tukareka ngira ciana ciaku. Ũgũthiĩ ũmũthĩ no. Ũgakorwo ũgĩikara rĩngĩ. Uma thiĩ. We nakũ? Ndũroima. We gĩtakunyikae mũndũ mũkamũ. Hana mwana wa ngoma. Ndume. Oya indo ciaku iria. Atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũreka? Ndothi. Ndũthi. Ndekera tu. Mwana hana wa ngoma. No aruta tũmithi tũtũ twake tũnungaga gũkũ, no amũingata natu. Tiga nĩ wa kanitha waingĩ kũthĩte. Na nĩguo wĩ mũcong'i ũgĩthaithana. Ndothi. Ũkĩnjĩragĩra mũtumia. Keni. Wewe mũragani. Keni ona we Keni no kugo. Nĩ gũthiĩ ũkĩthiĩ. Keni no kugo guo. Kwenda kabisa. Kwandeire ndĩ munini. Kana tũhũre. No reke tũtige kũhũra. Nariko twandeire ndĩ munini. Nariko wandeire ndĩ munini. Mwande ũkũrũ-inĩ biũ. Ken. Nyako njorete kana no nguohere. Ken ndakuohera. Thank you very much. Gwendete mũno Ken. Na nĩ ngwendete mũno. Na ndingĩenda tũtigane. Ona niĩ otaguo. Nĩ ũndũ wa kaũndũ ona karĩkũ. Nĩguo. Love you. Love you. Atĩrĩrĩ, naona sister itũ amekamatiwa chini. Ona kukamatiwa juu. Amekamatiwa chini. Nikio romance. Nĩ wendo. Mwangi. Ngwĩraga nĩ ngũthũire. Mũno. Niĩ ta maka nĩ ngwendete. Ona tiga nĩ kĩmami kĩu gĩatũtigire mana thĩna. Twĩtuo nginya tũtirĩ gwa gũikara. Ona thutha wa baba gũkua ma. Ndwatũtiganĩirie Mwangi. Wĩra wakwa no ũkuma na hatirĩ ũndũ ngũteithagia. Tinde ngĩkũnenera Mwangi, sorry ma. Ma nĩ ngwendete wĩ mũndũ wa bata. Ona nĩ ũkirĩte kĩnyamũ kĩu kĩhana mũndũ kĩtagwo mami. Ma nĩ ngwendete. Atĩrĩrĩ. Ngwĩraga nawe nĩ ngũthũire. Nĩ ndakũra nĩ ngũthũire. Biũ. Na ngakwĩra nĩ ũgũrũkaga. Hau mũno. Ũmũthĩ reke ngwĩre. Wĩ wa bata mũno. Wĩ wa bata. Ĩndũ tiga nĩ meciria maku. Biũ. Gĩtumia kĩu nĩ kĩngĩatũkua wana. Thĩ ndũkuona wĩ wa bata. Biũ ma. Reke ngwĩre. Ona ngĩkwĩraga nĩ ũgũrũkaga na nĩ ngũthũire. Wĩ wa bata na nĩ ngwendete. Hau mũno. Nĩ ngwendete. Ona niĩ. Ma nĩ ngwendete Mwangi.